nĩ ceceni ya Inooro TV. Good morning. Good morning. Kwero tia rucine. Gutira kauru kamau. Neguo. Ni kuroka. Ni Friday mweri 20 ni ithatu kana inya ni 23. Mweri 23. Yes. Meaning next Friday niguo mwisho wa mweri wena. No kurathi. No tuthiete, no turakwireria mishahara. Ona tukera Ngai ni wega. Neguo. Na tukera Ngai ni wega ni ndo wanginya mbura kwena kurite kanira komboya. Na munduroka Nairobi amenye kwena mai maingi muno mefara. Munduroka Nairobi amenye kundu tucira tuingire kwena mai nginya mangethereria mundu kana kwena mai ngora kamaguru ri amenye kundu kuingi ndangeta gukinyaga hare gatucira tuingiagerete mundu aratonyaga kinya mai iratuika ihuga kwena mbura nene muno na ni kirathimo mbura ni njega tondu he mundu angeria ona kukiura ri ciumia ingi taigire uguo ri nyani na terere ri ukoro wi muingi ona njugwa mugikoigaga atiriri duha gukweterera kamera oriri watu yani na njira nguhine ta gukwira atiriri gutua oriri kumite ri kindu kiria kiega kinjira kindu kiega gikoneka uguo mwihoko uri oho batukaga God is good all the time and all the time God is good and that is his nature. Yani rugora tobeterore gatheti uri rauga na gore tobiri na gatheti ya Daily Nation irauga atia. Daily Nation ina maundu meri manene no gatheti no ngimura no rore no ngiri no iguthi uguo ikahanana tondu wa mbere hena mbica ya mwarimu ogwitwo Jane Muthoni ari principal kana mwarimu munene wa cukuru wetagwo Ishashiri Secondary School. Yes. Ndiye kula cukuru eno eri Ishashiri ni gatundu tokoro hihi ndireciria niguo mutumia uyu ageciria ate muthuri wake ogwitwo Solomon Mwangi ni atumite ndugu na muiretu wa M-Pesa. Uguo Jane Muthoni agetha mbuto yatongoragio ni mundu uretwo Isaac Ng'ang'a kana Gikuyu mabange uria mekuraga Mwangi na Mwangi ni akiuragirwo ni ngori kana rugano ruu riu mutumia uyu ugwitwo Jane Muthoni ari principal Ishashiri Secondary School ira jaji ni araugire ni bangire maundu macio makuraga Mwangi na ni undu ucio Muthoni riu etereire gutuirwo ena mehia ena mahitia riu kiria egweterera ni igotire mutuire kioho kiria kiagirire mahitia mau kiagirire mahitia kana kiratwarana na mahitia mariko macio na ni wega kuga Ishashiri ye Gatundu South Gatundu South ni abangire uria Mwangi akuragwo na muthenya wa ira igotire raugire ni abangire uguo ni agutuirwo yani ni aranyitekania na mahitia riu kiria gitigarite no gutuirwo no turatronia muthongo uria oragire mundu muiru kuria America arero ni tuona wena mahitia we no ikare muhohio weterere utuirwo na gutuirwo njoroge ri riu ni jaji no no tuirwo na muthenya umwe moko-ini riu majaji riu jaji no kumutuira uria kumutuira ndeto icio ingi tondu ndirarora gatheti ciari ngona ihanaine hari na uhoro wigie tenda ya KEMSA tenda ya KEMSA ri hindiriri hindi koimiririe uhoro wa kindu kiretwo COVID millionaires na guchuka he mundu waingirire ugwitwo Margaret Muchemi aingirire office ya KEMSA akiuma na tenda tondu ingirite thaa 2 na 3 cia rucini na by hwaini ri muthenya ucio ri ari na tenda ya 4 billion Wituika mundu uyu ri ndangituika niwe wahota kwirugamirira kuheo tenda kwina andu anene kundu mataramenyeka hena gioko riu gioko kiratuika ni kia Murathe
Kũratika Murathe nĩ arakuruhanio nao na nĩ etikirite niwe wetikirite atiriri nĩ arutire wĩra gũtigĩrĩra tender nĩ aheanwo na mũthenya ũrĩkũ ũmwe rugo gatika atiri rugano rugathi na mbere na gũtarĩria atiri hindi Murathe kwerwo guo covid millionaires ri aigire ati kambuni yo ti yake kambuni yo nĩ rahutania na mũndũ ũgwĩtwo Ruto arehire Ruto he at one time dragged DP Ruto into the scam no nĩ etikirite na nĩ egwĩtwo nĩ ambungera marathuthuria ũhoro ũyũ na niwe wetikirite koguo rĩu tũtirĩ tũngĩkiuga niwe he has admitted to playing a role in their word koguo ahũthĩrire hinya wake na ũhoti wake na tungiuga uge wake thĩinĩ wa thirikari kutigirira ati nĩ akatia nĩ kwaheanwo tender na mũthenya ũmwe. The Standard, who's behind BBI errors? No uyo ureka tumahĩtia tũtũ kana mahĩtia maya ati county ĩno ĩkaneo version ĩno na county ĩrĩa no ĩkaneo version ĩno ĩngĩ nĩ ABC nĩ afangia BBI nĩ mũthako ũrathakwo nĩ gathokia na tũkurugutia kana nĩkĩ kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ tondũ rĩu ngathĩti ĩrauga atĩ everything has been thrown into confusion. Tigo gwarugora version tigire it emerges that there are multiple versions multiple ne kugatia kama ni maundu maingĩ nĩ nyingĩ kwina BBI 1 BBI 2 BBI 3 nyingĩ nĩ nyingĩ nigo gĩciria nĩ gũkirorwo nĩ atia no rukire kirori atiriri no mwene wĩra ũcio tondũ ABC nĩ rarega ũhoro ũcio na andũ angĩ maraiga ithuĩ twaneanire gwa ABC ithuĩ ĩrĩa tuoire kũrĩa na mawoni ĩrĩa twandĩkire hana ruo mũndũ othe araikia blame no rioke nĩguo aya ithaa rĩa thaa ĩmwe tũkorwo na mũthuri wetagwo John Mbugua Honest John Mbugua Honest nĩ wa kuma Bahati constituency good Nakuru County yes na tũkori ũhoro wa wathe ti kwĩremwo nĩguo nĩ akoragwo na wathe wa kũgũrũ tũkori ũhoro wa ũguo no teti no tongoria tondũ no ethaga gĩtĩ kĩa mbunge kĩa Bahati na ndagĩka kuga atĩrĩrĩ rĩtwa honest nĩ kũhahirwo nĩ athũngũ ahirwo nĩ rũhonge rwa kĩmabũrũri rwa athũngũ nĩ ũndũ wa gũkorwo mwĩhokeku kĩoke nĩ tũgũcira na nĩ thaa rĩa thaa igĩrĩ rĩ ũyũ nĩ ũmemerekia mũrĩhĩre mũkorwo nao tũgũkorwo na mũndũ ũgwĩtwo Kĩnyua wa Maono Lands nĩ ũmemerekia mũrĩhĩre koguo ũkatwĩra ũhoro wa mĩgũnda tĩrĩ ũhoro wa thogora ya mĩgũnda ũrĩa koretwo hĩndĩ ya covid ũhoro tũraririe ira wa gũkorwo andũ nĩ matwaragwo makarutwo magatwarwo na kilomita 100 watwarwo kilomita 100 ũkeragwo nĩ kilo gĩtangatho gĩũka TV-inĩ rĩ nĩ ni kilomita 2 kuma bypass no ngĩthima kuma bypass gũthina kũu nĩkĩ andũ mahenagio nĩkĩ na nĩkĩ gĩtũmaga andũ aingĩ matunywo maũndũ mao na mũndũ gĩkorwo na gathĩna kegie mũgũnda wake anendia kana anagũra gwao rĩ nĩ gũcokia kĩũria kĩu. Good, thank you mũno mwĩra ũrĩa rĩkaithĩka njĩra citũ cia gũtwarĩria nĩ nyingĩ na ciothe na ihingũre ĩmwe yacio nĩ 22488 eyo nĩ ya SMS no uthie Facebook page yakwa Njoroge wa Gĩthĩnji ndũmĩrĩri ũkwandĩka hau nĩ ngũmĩona na no uthie ona no ũnyandĩkĩre ona niĩ gĩkorwo wĩna nginya ka waru tuongee tupatane maoni yako tunayahitaji sana ngicokereria nĩ mohoro maitũ na njĩra nguhĩ maithaa rĩrĩa thinacara select ni wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania thĩ nĩkaenda gũthomera mohoro maitũ na njĩra nguhĩ rĩtwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji Jane Muthoni ũrĩa ũkoretwo na cira wa kũraga mũthuri wake Solomon Mwangi ũrĩa warĩ mwarimũ mũnene cukuru-inĩ wa imwana wa Kiru nĩ anyitĩkanĩte na mahĩtia ma kũraga nĩ igoti inene kũratuĩka kana Muthoni anyitĩkanĩte na mahĩtia maya marĩ hamwe na Isaac Ng'ang'a ũmwe wa arĩa maheirwo wĩra wa kũraga Mwangi na magatuĩrwo tarĩki 18 mweri ũkĩte wa 5 na nuthu thutha wa Solomon Mwangi ũrĩa warĩ mũrutani mũnene wa cukuru wa sekondari wa imwana wa Kiru kũragwo mũtumia wake na mũndũrũme ũngĩ ũĩkaine ta Isaac Ng'ang'a nĩ manyitĩkanĩte na mahĩtia ma kũmũraga na magatuĩrwo tarĩki 18 mweri wa 5 mwaka ũyũ. Jane Muthoni akoretwo rũmande kuma mwaka wa 2016 rĩrĩa mwĩrĩ wa mũthuri wake wonekanire mũgũnda-inĩ wa kahũa mwena wa Juja kaunti-inĩ ya Kiambu ũrĩ na nguraro ciarĩ na magigi na hau nĩho atuĩkire mwĩkũĩrwo gĩkuũ-inĩ kĩa mũthuri wake. Ũthuthuria wanjĩrĩirie mweri wa 11 mwaka wa 2016 rĩrĩa mwĩrĩ wa Solomon Mwangi wonekire ũtetwo mũgũnda-inĩ wa kahũa thikũ 5 thutha wa riboti ya kũra gwake kũhũrwo kũrĩ maabithaa a borithi. Ũthuthuria wa mwĩrĩ wa Solomon Mwangi wonanirie akuire thutha wa gũitwo.
Uthuthuria uria ukoretwo gitafanio kuma mwaka wa 2016 wonanitie ati Jane Muthoni ni eciragia muthuri wake ari na mutumia ungi nja ya kihiko kiao, uguo agietha andu ana na kumahe wira wa kuraga muthuri wake, umwe wao ari Isaac Ng'ang'a. Solomon Mwangi agikua ari murutani munene wa cukuru wa imwana wa Keiru, nake mutumia wake Jane Muthoni ari murutani munene wa cukuru wa Ishashire. Mbere yake kuragwo, Solomon Mwangi nioete ngombo ya ciringi milioni 10, ona gutuika igoti ritithathaurite kana cira uria utamanitio mbere yario ni ukuruhanite na ngombo eno. Tariki 18 mweri wa gatano nirio Jane Muthoni hamwe na Isaac Ng'ang'a makamenya miaka iria meguikara njera, ona gutuika mari na kanya ga gucokia cira riko thutha ucio. Ngiribotera Inoro TV, njitagwo Muriuki wa Mucoki. Nwega muno Muriuki wa Mucoki. Ataramu ni mambiririe gwetha kana anja kana hi mundu no atukanirio njanjo hatari ugwati oro wothe thutha wa mabũrũri maingĩ gwikora matari na njanjo ya AstraZeneca iria aingĩ marahetwo mũrurumo-inĩ wa mbere. Bũrũri wa India ni ũhingĩte ũheani wa njanjo ĩno mabũrũri-inĩ mangĩ nĩguo wambe ũtigĩrĩre atĩ ni wamba kugunĩka rĩrĩ ũrũrũ wa mũrimũ wa COVID-19 wagagĩtie bũrũri ũcio wa India na njĩra nene. Wambui wa Macharia aina riboti ĩno makĩria. Gutamba kwa murimu wa COVID-19 bũrũri-inĩ gũkinyĩirie gĩcunjĩ gĩa 15.9 harĩ igana thutha wa arwaru angĩerũ 900 kuonekana marĩ na mũrimũ ũyũ. Kaunti itiganĩte no irakaya wagi wa itanda rĩrĩ namba ya arwaru a mũrimũ ũyũ arĩa marĩ thibitarĩ guothe bũrũri-inĩ ikinyĩirie andũ 1,507 harĩ arwaru aya 226 marĩ ICU, nayo namba ya arĩa makuĩte ikiongerereka na andũ 20. It's very serious. We are quite overstretched right now as counties. Here, people are gasping for air. Gasping for air. They are drowning and dying because of lack of oxygen. Uheani wa njanjo gũkũ bũrũri-inĩ no ũrathiĩ na mbere, andũ 778 na 258 arĩo marĩkĩtie gũthecwo, na harĩ namba ĩno arutani arĩa mathecetwo nĩ 68. Atongoria dini ya Korino na arĩa matahũthagĩra ndawa tondũ wa wĩtĩkio wao marahinyĩrĩrio maranĩrie na thirikari nĩguo maheo mwerekera methemane na ndũgamano ĩrĩa ĩngĩyumĩria thutha-inĩ. No twende kũgĩa na communication njega na thirikari itũ tondũ nĩ tũĩ kũrĩ na etĩkia na twa Korino ona dini ingĩ metĩkĩtie Ngai nĩ ekũmahotanĩra gwĩ kĩng'ũki gĩkĩ, na tũtingĩenda mũndũ gũvictimizwo nĩ ũndũ wa wĩtĩkio wake. Mweri-inĩ wa mũgwanja bũrũri ũtanyĩtwo kwamũkĩra njanjo milioni 17 cia Pfizer na Johnson & Johnson. Ciũria cia wagĩrĩru wa njanjo ici ciatukanio mwĩrĩ-inĩ wa mũndũ arĩ cio rĩu iretherwo anja nĩ ataramu. You still have between 12 about 12 weeks for you to get the second dose that you since from the first time that you get your first dose. So within those 3 months, it is possible then that we are going to get the second supply of AstraZeneca. Bũrũri wa India ũrũgamĩtie ũheani wa njanjo ya AstraZeneca thutha wa namba ya arĩa maronekana kũnyitwo nĩ mũrimũ ũyũ kwambatĩra o mũthenya, makĩandĩkithia arwaru erũ matanyihĩire 200. Kenya no marathiĩ na mbere na kũhinyĩrĩrio marũmĩrĩre mawatho ma COVID-19 rĩrĩ icigo nyingĩ irerĩkana ciaya gwĩkora ikigathĩkĩrwo watho wa kũhinga mĩhaka kumana na ũrĩa mũrimũ ũyũ ũratamba angĩkorwo andũ matikwĩmenyerera. Hakuna mtu amekusambia usikunywe, kunywa ndani ya nyumba yako. But don't go and conglomerate with other people. Unapata hapo unaletea bibi yako, unaletea bwana yako, unaletea baba yako, wanakufa kwa sababu ya tamaa yako na kukosa nidhamu. Gũkũ bũrũri-inĩ kaunti cia Nairobi, Mombasa na Meru nĩ cirĩ na arwaru arĩa aingĩ. Ngiribotera Inoro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia. Na nĩwega mũno Wambui wa Macharia. Ambunge arĩa manyitaga mbaru mũnini wa president gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ maugĩte atĩ nĩ maiguithanĩtie mawatho marĩa na mĩkana ĩrĩa makagathĩkĩra mũnini wa president nĩguo mamũnyite mbaru. Ambunge maugĩte atĩ ma mũthingi kana wa mũthingi nĩ gũtigĩrĩra atĩ ũrĩmi ũrĩa nĩguo mũthingi wa ũtonga wa gĩtarũ gĩake gĩa gatagatĩ nĩ wanyitĩrĩrwo ũrĩa kwagĩrĩire, ũndũ ũrĩa marauga atĩ mũnini wa president ndarĩ na thĩna naguo. Ũhoro tũraheo nĩ mwandĩki wa mohoro gwĩtwo Waweru wa Nyambura.
Rita rĩa kerĩ ihinda-inĩ rĩa ciumia igĩrĩ, ambunge arĩa manyitaga mbaru munini wa president gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ nĩ macemanĩtie gũthugunda maũndũ marĩa marenda gũkana mũtemanĩria ta mawatho na mĩkana ya gũkana mũnyita mbaru biringi ihenya rĩa gĩthurano kĩa mwaka twerekeire yahuhwo. Na nĩ tũkwenda kwoguo kũhingũra mĩario na Deputy President William Ruto ũrĩa andũ aitũ marenda nĩgetha twambe tũiguithanĩrie nake atĩ oya thirikari nĩ agũcokia maũndũ ma girigasha, kahũa gaitũ, macani, iria. Our agenda number one insofar as 2022 is concerned, number one is economy. Our number two agenda of this team is the economy. And number three agenda of this team from Mount Kenya region is the economy. Arĩmi etu nĩ monete thĩna mũno tondũ Mount Kenya region ĩrũgamĩrĩrĩtwo nĩ wĩra wa ngirigaca na nĩ tuonete thĩna nyingĩ mũno thĩinĩ wa ũrĩmi na mbeca iria irakinyĩra mũrĩmi igakorwo nĩ iria itagĩrĩrĩkĩte. Ambunge aya maugĩte atĩ nĩ mataũkĩirwo wega atĩ ũtonga wa gĩtarũ gĩkĩ nĩguo tiragĩrĩra bũrũri na gũkĩrĩ ũguo marenda sekta iria cikoragwo cirĩ mũthingi wa ũtonga ũyũ ta ũrĩmi na biacara nini citirĩrĩrwo Ruto angĩkanahotana. Tunataka mazungumzo yawe sio mazungumzo ya kuzungumzia vyeo na viti. Tunataka tuanzie mazungumzo na yawe yanazingatia tabu na maisha ya mwananchi ambaye tunamwakilisha. Tuguthondeka structure tuzikwenda bara rĩngĩ ndi tũrĩ andũ a thayũ nĩ tũgũikara twarĩrĩrie tumenye maũndũ marĩkũ ona andũ aitũ arĩa maybe nginya ũmũthĩ matarĩ mona ha gũikara na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩ tũkũmaria na thirikari ĩno nĩgetha andũ aitũ matige nĩ meka atĩa. Turenda kũria ũrĩmi bwetu ũgateithia andũ betũ atĩ kũthi na mbere, yuthi yetu ĩgatetheka atĩa, mũgekũrũ ũrĩa wendagia kĩbandani kana arĩa thoko-inĩ agatetheka atĩa. Atongoria aya makoretwo makiorotwo nĩ aruna ao arĩa mehĩtĩte gũkambĩkĩra ngerwa mĩto ya mũnini wa president mwaka twerekeire makĩmera atĩ gũtirĩ hĩndĩ mangĩcoka na thutha kuga atĩ nĩ mekwaranĩria na mũnini wa president igũrũ rĩa maũndũ marĩa marenda amahingĩrie angĩgatuĩka president o rĩrĩ marĩkĩtie kũmũnyita mbaru. No makoretwo makĩrwo atĩ matirĩ na ũhoti kana rũtha rwa kwarĩrĩria bũrũri wa ngema ũndũ ũrĩa manyũrũrĩtie. Twarĩkia kũiguithania maũndũ maya na Deputy President nĩrĩo tũkarĩrĩria ikinya rĩrĩa kenda tũkinye na wĩra ũrĩa tũkaruta thirikari-inĩ ĩyo wa kũhakikisha maũndũ macio mothe maiguithanĩrio nĩ mahinga. Na nĩ tũkũhold forums every county tuigue mugambo wa mwananchi ũrĩa arenda kuona thirikari ĩkĩthiĩ na mbere kuma Deputy President aga President wa Kenya na nigetha tukĩmũsupport tũkore tukĩmenya nĩ maũndũ marĩkũ agakorwo agĩtwĩkĩra. Atongoria aya maugĩte atĩ mũnini wa president nĩ etĩkanĩirie na mamwe ma maũndũ marĩa makoretwo makiuga na kĩrĩa metereire nĩ gĩathĩ gĩa kũmahũra mũhũri wa kwaga gũkahũndũka kana gũthiganana na marongerera atĩ ũrĩa ũkahingia maũndũ maya nĩwe ũkahota ngoro na kura cia bũrũri wa ngema. Ngĩributĩra Inooro TV njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Nĩwega mũno Waweru. Profesa Moni Wekesa nĩ arakinyire mbere ya commission ya motungata ma igoti arĩ na ngũbia igĩrĩ ya mũtaramu wa mathako na ya watho. No ya watho nĩyo eharĩrie kũrutithia wĩra ihinda-inĩ rĩrĩ na nĩkĩo aheanĩte kana neanĩte kũhũngwo mĩhang'o-inĩ ya gwetha mũcirithania mũnene agĩtarĩria mũbango wake wona aheo wĩra ũcio. Gathoni wa Njihia ndũrĩ na ũhoro ũcio makĩria. Murutani ũyũ wa watho ũrĩa mbere ĩyo arutaga wĩra ta abitha wa mathako aumetwo thutha nĩ mamwe ma matua marĩa akinyanĩirie hĩndĩ ĩyo marĩa kũringana na commission ya motungata ma igoti matiarũmĩrĩire watho na koguo makamwĩkĩra maroro. 2 years after your report, the Nicholson Committee, this is now the World Rugby one, cleared Kenya Rugby of all allegations. Isn't it? They cleared them completely. But see now, clearing them, yes, but you'd already condemned them and had. That's the point that I was trying to indicate, that 2 years later they are cleared. But you can imagine the anguish they go through. We did not condemn anybody and had. We collected information from several sources. I have furnished invitation letters that went out to the chair of rugby. The complaint there is that we never invited rugby to appear. Rugby appeared in a very big way.
Ihinda-inĩ riu muthomi uyu wa githomo kia mathako na kia watho aheanite mubango wake wa mieri 3 ya mbere agiteithika kuhotana kihitahitano giki, mubango uria arauga niguo dawa ya mathina maria mari rũhonge-inĩ rũrũ. The first thing I will do after I come in May next month is to work on mending relationships between the judiciary and the other arms of government. For me, that would be the first agenda on my list. The second agenda, Honorable Chair, is to build allies, to take the judiciary to the people. Na kuona ambiriria ta mutaramu wa mathako, commission ino ni muriti atariria kana ari na ugi uria urabatarania watho-ini gituru-ini kiria agithukirwo agakorwo na uigiririki wa gutua matua manene megie watho. The 40 judges were nominated by this commission almost a year ago. They've litigated, they've tried everything, and so far they have not been appointed and sworn into office. When you come into office as a Chief Justice, that will be one of the earliest problems or situations that you'll be confronted with. Have you given some thought to what you would do if you get appointed as a Chief Justice? I would want us to engage with the Executive Office of the President in a structured way. So through either the Committee on Governance or an ad hoc committee specifically for that purpose. Ciĩgiĩ riboti ya ungumania rũhonge-inĩ rwa igoti, uyu ni undu we KEMSA ugite ecuranitie na ni ehariirie kurutũrũra aria matumite a Kenya mage mwihoko na rũhonge rũrũ. Engage others who benefit from the services of the judiciary to desist from corrupt practices. And this is because if there is corruption in the judiciary, there must be somebody else out there who is bringing it to the judiciary. Kuringana na KEMSA weteagira gukorwo ari mutongoria wa mogaruruku maria no muhaka mekwo rũhonge-inĩ rwa igoti angikorwo kuri na wendi wa gukinyiria Kenya kihoto ihinda-inĩ riria riagiriire. Let us talk to Kenyans, let us educate them, let them be able to take a conscious decision whether they want to come to court or they want to avail themselves of the ADR. Okay. In the process, we reduce the people coming to court. That's number one. Muthenya wa gatano niguo commission ya motungata maigoti igatiriha mihango ya kuhunga aria maikiti ihoya ria gutuika mucirithania munene oriri igoti nene rirutite watho wa kugiria commission ino guthie na mbere na mihango ino macira maria mahanditwo igoti-ini matari maratirihwo. Ngiribotera Inoro TV Njĩtagwo Gathoni wa Jihia. Nega muno Gathoni wa Jihia, twambe tuke tugicokereria ningo kumenyithia cigio mathina maria mari kuria megie uhoro wa ithurano cia ithii cia macani kuria mwena wa Uthaya kuria amwe maraiga ni kwega kana amwe makaiga ni kuru, no ningo kumenyithia wona twacokereria thutha kahinda gatari kuraya. Haya, niwega muno ni ndo guthina mbere gwikarania na ithuĩ thĩinĩ wa Inoro rũcinĩ. Haya, nigutumukite njukaniro gatagati gene ka miaho iri iria ya arimi macani mwena wa Uthaya kaunti-inĩ ya Nyeri iguru rigie githurano kana ithurano cia arugamiriri aithi iria ikoretwo igithii na mbere. Arimi amwe makiuga ati matire maraiganira na uria mutaratara uyu ukoretwo gitwarithio guko ingi makiuga ati maega ma ithurano ici ni makirite mauru macio. Reke tuhe uhoro ucio ni mundu gwitwo Julius Kareithi wa Munene. Mwaki wa inegene ria rikoretwo rikiuma itinga-inĩ ria macani kwa ihinda iraya nduri uratiga kuhiririo ni njatukano cia mawoni gatagati-inĩ ka arimi na atongoria thabari-inĩ ya gwetha kĩhoni ũrĩmi-inĩ wa macani iria ikoretwo iihũire mĩigua. Pesa cia arimi aitu uguo yo tongage ayange magathĩ no rĩo gwĩtwo kĩhumbania na inokorera ongeamba kũmenya magĩte mĩgũnda-inĩ ya arĩmi na ihingo-inĩ cia ithĩi mwena wa Uthaya arĩmi a itinga rĩa gĩtugĩ makũranĩire maitho nganja-inĩ cia gwĩtĩkĩrana kana kũregana na ikinya rĩa mũtaratara mwerũ wa mwathanĩre na ithurano cia gĩthĩi kĩu. Mwena ũmwe ũkiuga ndũrĩ waiganĩra na ithurano iria ikoretwo igĩthiĩ na mbere, angĩ momĩte na woni wao atĩ no nginyagia ithurano ingĩhanĩka mende kana matiende amu ironania wendi wa arĩmi.
koguo ithuĩ tigithurano tũrathura na no tũkĩende no rĩrĩ gĩthurano na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na ũrĩa tũrathuranaga nĩgetha gũtikagie mbara na harĩa tũkinyĩte turona ta tũrauma kĩrĩngarĩ tũthiĩ kĩrĩhiti. Harĩ niĩ njugaga 55% nĩ moru no 45% nĩ mega. Koguo rĩ marĩa mega rĩ nĩmo manini kũrĩ marĩa mega. Ithurano-inĩ hakuhĩ ciothe cia arũgamĩrĩri a ithĩ gĩcigo-inĩ kĩa Nyeri irorete kũinĩkĩrĩra hĩndĩ arĩa athure matirĩ maragĩa na rĩera rĩega rĩa kũingĩra wabici-inĩ. Maũndũ ma mothe makoretwo magĩkwo na nĩ mongwaria mũno ũhoro wa ithurano iria cirekio recently matikoretwo mena mũtaratara-inĩ wa watho na matirĩ thĩinĩ wa reforms iria twathondekete. Nĩkĩo kĩratũma tũkorwo twĩna na concern na nĩkĩo tũraris objection harĩ maũndũ macio rĩu. Niĩ ngoria atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩratũma njage kũrĩhwo mbeca niĩ rĩu hau ndĩrĩ niĩ ndirĩ na mwana no nĩ nduaga cai wakwa nĩ gũtuithia nduithagia ndĩna mũndũ wa wĩra ng'ombe yakwa nĩ mũndũ nyandĩkĩte wa wĩra mbeca icio ciaga kũheanwo hĩndĩ ĩyo rĩ nĩ ngũtuĩrwo cai nũ tũtingĩathuranire na mũrorongo tondũ andũ acio othe mathuragwo rĩ andũ acio othe nĩ arata aitũ na rĩu rĩ kwĩra mũndũ are mũhari athure mũndũ no ũrĩa nĩ mũratawe no ũrĩa kana rĩngĩ nĩ mũrũ wa nyina rĩ kũu nĩ kũhũrithania andũ. Jumamothi ĩno ĩgakorwo ĩkuĩte ũritũ mũnene kũrĩ arĩmi a Cinga kuona nĩkuo gĩthurano kĩa mũthia mwena ũyũ gĩkahanĩka gũkũ nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa KTDA kahinda-inĩ gaka Peter Kanyaga umĩte. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene. No wega muno Karĩithi nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku na nĩyo yatũtirĩhĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ na mohoro mangĩ no ciahanda thaa ithatũ. Geithĩka mũno John Carter wa Njohi nĩ wangenia mũno rũcinĩ. Haya mũndũ gwĩtwo Jesse Chege thĩita wa Wangũi na mũndũ gwĩtwo Amos Njuguna araiga ndarĩ na ũru araima kũndũ gwĩtagwo Ndũngiri Makutano Nakuru County. Peter Maina wĩ harĩa Kenya Builders Silver Miss Garage nĩ kũndũ kwa Jesse Chege Njuguna wa Muthiru. Geithĩka mũno Jose wa Kanjuĩrĩ mwene Kitengera Musa wa Freria. Geithĩka mũno Musa wa Freria ndio amenye ni raina nyimbo cia kugosha mwathani endelea hivyo dadangu. Haya sister Nixon bro adugire geithĩka mũno arajira inyuĩ mũrabanga kura ciagema mumenyege mandĩngĩtoria eika hatarĩ na ũthiũ wa Kenya yothe. Ũcio nĩ Sir Nixon bro wa ndugire. Dava Dominic wĩ kũrĩa Bomboluru Mobatha geithĩka mũno. Mwalimu Weston ndio amenya nĩ mũrahingire thukuru salimika sana kĩgerio nĩ kĩrarĩkire gĩa KCSE thĩita wa Wangũi na mũndũ gwĩtwo Ndĩkĩmamo araiga inua papers ikuom na ningakwĩra papers kama magazeti zinakuom. Haya Maina wa Gĩthĩnji geithĩka wethĩka Ngoigwa na ũgetherie wa Njage wa Ngoigwa mũndũ gwĩtwo Benson Ng'ang'a na Pamela Mwari wĩ kũrĩa Karau na mũndũ gwĩtwo Nyabura Mũkogi o ũndũ ũmwe na Mũirũrĩ Julius. Icio nĩ imwe ciria mũtũmĩte kũgerera Facebook page yakwa Njoroge wa Gĩthĩnji. Mrs Kariuki geithĩka mũno yehara kĩrora Poni Ngong'u shabiki itu number 1 mwena ũcio wa Ngong'u. Haya mũndũ gwĩtwo Kĩirũ artist geithĩka mũno na mũndũ gwĩtwo Jane wa Zidane geithĩka na ũgetherie Maina wa Zidane kũrĩa Naikuru town. Rafiki zangu sana na Naikuru geithĩkai mũno o harĩa mũndũ wothe arĩ. Mũndũ gwĩtwo Penina Mũthoni wa Ndũgamano nawe geithĩka na nĩ ngwenda kũgeithia mũthuri gwĩtwo Joel Mushembe arajira onake Zikum ngathĩti Zikum wĩ mũthenya Friday no twarie language ya Zikum zinakum. Mũthuri gwĩtwo Pejos wĩ harĩa Kiambu Road harĩa thĩndĩgwe he mũthuri wĩtagwo Pejos arajirie kũgeithia mũno ndoka na ngwĩre atĩrĩrĩ ũkamũgeithagĩria rĩrĩ andũ ake metagwo Clippers King atoiga Clippers King mũndũ wa Clippers King hau gwa to Pelican nĩ mekwĩmenya na andũ a Elite Barbers kũrĩa kwa mũndũ gwĩtwo Joka Joka arajirie atĩrĩrĩ wũririkanie Kamau ndĩrataima tu mũrimũ thiathie thĩ Joka mena Stefano magwetereire mũno. Rĩu nĩ ndageithĩka ngeithi cio nĩ njega kuma kũrĩ andũ acio na acio nĩ andũ aitũ nĩ matũ supportaga nĩ andũ ega. Nĩ wageithia Kata we John Carter wa Njohi ona ndĩandambia tweet ndĩanda Kata nĩ ngwenda ũtweet kaũndũ tondũ rĩu we Kata atĩ ũbatiĩ gũikara ũgĩkaga atĩa ũgĩtwitaga waikaranga Kata ũgatweet na Kata atwitaga rĩmwe ũkerwo mwandĩko ũcio nĩ wa Kamau wa Kang'ethe Nadini no jigagĩrĩrwo maũndũ no nĩ sawa. Kata nĩ mũndũ mwega mwanake ũcio nĩ wa kuma kũrĩa Nyahururu nĩguo nĩ ũyũ ũguo no kũrĩa Nyahururu koguo Kata tweet atĩ twatigia ndagĩka ĩmwe tũmuramure magathĩti kwĩna mũndũ ũrauga atĩrĩrĩ etagwo Solomon Kuria na nĩ maoni make tutiraugire tũhe gĩtĩo maoni ma mũndũ
Solomon Kuliaroiga ati we cannot have people negotiating for Mount Kenya when we have a sitting president from the region. It is total disrespect and jumping the gun. Muthegi wena muro wa Jomo uyu ni Solomon Kulia ne wa kuma Kibeferi kuria Nyandarua watuma message yo na thimu yakwa. Muriega Njoroge na Kamau. Turiega muno. Irogwako giarauga nduri hindi ungituma muthuri kuda ngotume akariririe uthoni wa mwiritu waku. Muthuri kuda ngotume ndatumagwo akariririe uthoni wa mwiritu ucio etagwo Irogwako gi aikaraga Kosovo Mathare. Zack Maina ne waitura ria Juja arauga Kamau version ici cia BBI itikaburemu IBC tondu tio ya Shafire no MCAs maunirwo maitho mahinyiririo maitho ne grants merirwo nikio mekwitukia ginya bombers draft. Zack Maina nikio muthe wandika message ndukanu uguo ndiri ti no geru uria urawiga mundu gwitwa Monica Kariobangi South arauga Njoroge twira nikigia gukenio guo rucine na kawaida nikigia gukenio guo niguo rerwa uge ni wa Monica Kariobangi South ni muru itagwo John Kata wa Njohi na kone kuri adaragwa jamba ito ya gutweet ate we ufatie guikara oge don't go beyond ndo kiria ndo ni wa gutenderia ndukanokorerie hau tuthie gatheti-ini muthuri ugwitwo John Bogu Honest ni akinyete kuma Naikuru auma Naikuru rucine na Nairobi thaa ici nigetha oke tucire uhoro wa uteti wathe kioneki giake bururi waikaire atia ona nitwereka mundu kuma Naikuru na bahati bahati nikuraihu menye bahati no nginya ukiginya Naikuru tauni ukinya hakuhi haria ha mundu gwitwo Dr. Kamau wa Lanet nona Dr. Kamau uria wa Lanet ukurigana umeta nako ukimana ku bahati ile to nginya ukireo umetana Nairobi to nginya ukinya Naikuru tauni etiguo wacaka kugira bahati haria stem na hakiro bara iguru ngari garaga iguru no nginya ko kiafu muno wa toka free area no free area ucoke mwena uyu wa left nigetha hote kwiyuna ogwa but hena underpass kana ni overpass ni underpass ugereru nigetha wa bate urore na bahati umete na Nyeri to nginya ukinya Naikuru town niguo no umete na Moro niguo no nginya ukinya Naikuru town kundu kunende ko Njoroge Naikuru na ndegeriga ndime muno ndimeithiranite no ndegeriga ndamenya hau mundu aingagirira ugithie bahati ndahona ndo kinya ru hari around about ile ya Naikuru town ya mbere metana Nairobi ndahona wega muno hari he mukawa wa muthuri wa Murasta wakwa muno utago Kunste Kunste ne ahurukire Kongo atagwo Kongo wajirie hiza tycoon billionaire gatheti ikiandika ri yugaga atigire kindu ta 50 billion. Yeah, he was my friend. Yeah. John Kata tutware break. No tweet. Good. Leure. Tutonya gatheti-ini. Ndaingira gatheti-ini na ngwambiria neno ya Daily Nation. Daily Nation ina story igirikirire urito. Yes. Ya mbere ni ya Murathe ne ngene ya mutumia ugwitwo Jane Muthoni. Ari mwarimu ari murutwo ari murutani kuria na principal kuda thukuru ni wa Icaciri ndakore kurega Gatundu South ni akoretwo gugithuthurio kana ni akoretwo agicira cira wa njuragano wa kuraga muthuri wake na gatheti haha mbere twitaririe kaiga atiriri Jane Muthoni ni ambire agikuira muthuri wake ena ndogo ya nja wa kihiko nena mutumia oge kana na mundu ngimena ndogo ya nja ya kihiko akiuga atiriri enda kweheria enda kuraga mutumia ucio ni kwera wani mwiritu wa M-Pesa no areto tumwita mutumia kuringana na gatheti yandikite ciririe kuraga mutumia ucio ngi mena ndogo na murume no akiona ni kwaritoha ni undu wa riri ni he kumenyekana ihenya agiciria she took the easiest option ya ni riko kuraga murume tatu page 7
ona ndeto icio twĩgũcikora tũhetwo wega tũcirore standard ile tondũ the standard na ndetigira andũ arĩa metagwo investigators Njoroge mathuthurĩtie ndagĩka kwa ndagĩka ũrĩa wothe akĩaria na thimũ ekaga na nginya makandĩka atĩ 640 warĩ hana ũkĩaria na ng'ania 645 warĩ hana nyamũ ĩyo yothe ĩkĩrĩtwo nĩ ngathĩti ya the standard na njĩra ndikĩru mũno ya ũrĩa Muthoni principal wa Ishashiri secondary school abangire kũraga mũthuri wake Solomon Mwangi na aranyitikana na mahĩtia nĩ igoti rĩa bũrũri koguo tũkiuga nĩ mũragani tũtihĩtĩtie rĩu menye etereire kuohwo igoti rĩa bũrũri rĩngĩkũnyitana mahĩtia rĩu ithuĩ no tuge wĩ mũko kana ndũrĩ mũkora ruo nĩ mũkora tuka nĩ mũragani haya atuĩrwo rĩu erwo atĩrĩrĩ ũkuohwo ihinda rĩigana kana heo nginya kahinda ga gũcokia cira riko no igoti nĩ rĩonire na mahĩ tũrũgame ngathĩti ya Daily Nation KEMSA ihoro wa KEMSA ni mweri mwaka muthiru ri ni gwatuikire ni kwagĩa mũrimũ wa covid ĩtuĩka rĩu nĩ gũkũgĩa na indo cia kũgitĩra mũrimũ ũyũ matonyo marĩa mekĩragwo nĩ marigitari tondũ mũrimũ ũyũ wambire gũka kĩmakia andũ gĩtuĩka no nginya mũndũ ekĩre PPEs na PPEs nĩ matonyo mau mona mekĩrĩtwo nĩ marigitari makũgirĩrĩria gũtamba kana kũrwara mũrimũ ũyũ wĩ ndagĩtarĩ rĩu he mũirĩtu wĩtagwo Margaret Muchemi gũtuĩkaga waingĩrire ofici cia KEMSA thaa 3 cia rũcinĩ na gũkinya hwaĩ-inĩ thaa 11 aimire ena tenda ya 4 billion Aya kama uciringi bilioni 1 nĩ milioni ngiri 1 nĩ milioni 1 karondo haha uige haha na bilioni 1 nĩ ũnjĩra mũndũ akinya bilioni 1 nĩ athĩnjagĩrwo nĩ thĩnjagĩrwo ti kĩndũ gĩitherũ ti andũ aingĩ mena bilioni Kenya acha milioni no tunayo no bilioni ti andũ rĩu rĩ na gwatuĩka atĩ he guoko kwateithirie Muchemi agĩe na tenda ĩyo kwa ihinda ikuhĩ ũguo tondũ wa mbere no nginya ũkorwo na rĩ no nginya wonania atĩrĩ no ngĩheo tenda no uge nĩ kũhota gũ-supply na nĩ kĩndũ kĩrabatara mbeca nyingĩ rĩ nĩ ũrabatara guarantee nginya gwa bengi akĩthiĩ kũrĩ andũ kambuni ĩgwĩtwo Kirig Limited nĩyo yahirwo wĩra ũcio na kambuni ĩno ĩtwo Kirig it's a company she worked for and his ownership changed hands 4 times in 4 months kahinda ka mĩeri na kuma January nginya mweri ũcio wena rĩ nĩ gacenjetie some bankrupt in 2013 atĩ andũ amwe broker cia gĩsiasa na nĩ ungumania maronekete maharĩte gĩthurano gĩa 2013 ũmũthĩ nĩ mabillionaires no magacaria kĩgwatio kana megirĩrio makiganenie Deputy Samuel Ruto andikire hindi at that time akiandika in his official Twitter handle at that time riu abunge aria marathuthuria metagwo National Assembly Public Investment Committee PIC nĩo marathuthuria ũhoro ũcio nĩ maretire Murathe riu nĩ marenda athu oke mbere yao atige gũcaina nĩ gwandĩkĩte affidavit agetĩkĩra riu marenda oke mbere yao atarĩrie tondũ nĩ maraiga nĩ ahutanĩtie na ũhoro ũcio na nĩ merĩtwo atĩrĩrĩ nĩ watho macarie the big fish tondũ nĩ tũrikanĩire atĩrĩrĩ nĩgetha mũirĩtu yathi aheo tenda rĩ he gĩoko nĩguo ngathĩti ĩtarĩirie he gĩoko kĩrĩa gĩatũmire tondũ kama ũndũ ũngiuma haha ũheo tenda ya 4 billion mũthenya ũmwe no mwaka wonanie nginya wĩna ũhoti waneka maũndũ ta macio na wĩna ũhoti wa nginya kĩmbeca na connections. That is what the newspaper is saying. Gatheti ya Daily Nation yatarĩria wega atĩ Murathe nĩ arahutanio na deal ya 4 billion ya ũhoro wa KEMSA. Na tũroniga kũrĩa KEMSA manĩrĩrie tenda ici na gũtirĩ mũndũ ũretĩkĩra gũthiĩ. Ti kwega, ti kũndũ ngenda kũhutanio na kwenda ici. Yes. No uyo na gũtuĩka no twĩcikore no ĩngĩ. No uyo ũrathoga BBI. Tondũ rĩu kũronanio kĩng'uru mwana enao ena kĩng'etho mwana enao ena kĩng'uru tondũ gwakinya atĩ county 34 nĩ ũhũthũ nĩ ciatũmĩirwo different versions cia BBI. Biro ya BBI yatũmirwo kwĩ mbunge cia counties no rũkũngũruo no kĩũria atĩrĩrĩ mahĩtũkire kĩndũ kĩna mahĩtia nĩkĩ nĩ kuo matiamĩthomire wega. Yes, hanini tu Njoroge yatũmirwo kũrĩ mbunge cia counties nĩ IEBC tondũ tiwe na niĩ twatwarire ona ti mwĩroreri. IEBC nĩo maneirwo nĩ metagwo promoters makĩmĩtwarĩra thirikari cia counties cithiĩ cia marĩrĩrie MCAs. Rĩu MCAs tũke harĩ kĩũria gĩaku MCAs nĩ ũhũthũ mwahĩtũkirie kĩndũ na inyuĩ mũtoĩ. Yes, that's a question. Nĩ sabotage nĩ kĩ guthogwo nĩ mũndũ urenda gũthũkia nĩ gũthũkio nĩ gũthũkĩrĩria nigetha ũndũ ũyũ ndũkae gũkinyanĩra kana nĩkĩ kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ. Hena mũndũ wĩtagwo Peter Kilonzo Majority Leaders Caucus chairperson arauga is this sabotage or could it be political? He gathũkia ke handũ he gĩoko
kirenda guthukia maundu maya ma BBI kana no siasa. Tusonge mbele. Page 6, bring it on. Ruto's UDA tells Jubilee. Agikora Jubilee irechiragia ati UDA ina guoya ndiretigira. Bring it on. Na andu acio megwitwo andu a AUDA kwitukira Secretary General wao Veronica Maina na ndiramucaria na menyari wa Jubilee bere tukumwethania guka guko gucira maragicokiria marua onao mkiandika tunaandika mkijibu tunajibu riu ri UDA tene yetagwo PDR kiretagwo Party for Development and Reforms maracenjio maretwo United Democratic Alliance na nikira kuruhanio na Ruto Deputy President na matirahitha riu makiretwo kia hasla riu kigo hasla ni tuonete deputy diretigira kuruhanio na ki na horo cio wa hasla nation ni turecira hende muhoro wa hasla ni turenda kumenya hasla ni kuga atia no igwa riu matiretigira marauga ati murenda atia turenda o sorry sawa tukutane kwa debe roga soka page 3 ni twaro godo hena page 3 ni ngwenda gukwira horo wa page 3 kama gwenda ingi mangihitania ri kana tari muthuri akorwo ni arekwira mutumia wake ri athia gucaria wira agacaria private investigator ni twitaga PI private investigator kama guka ka install thimu-ini yaku tondu turi tapaga waragia atia nao kana wina kihiki na kou kana wina kahiki handu kana mutumia ungi umbite agi magekira nginya CCTV agi gwaturagwo turakagwo ni andu nigetha umenyekane kana ni umbanite riu igoti-ini ni kurari na ciro ratwaritwo wa muthuri na mutumia tutikuro maritwa mao ni ndu wa kumagitira kana tirameta imahete initials no imere KKR KKB uguo mutumia muthuri ri athiite gucaria evidence ya kuga mutumia yake ni tondu he njira inya citumaga igoti ritikire andu matigane wa mbere ni utharia cruelty ni kuhura mundu cruelty ni taki ni kunyamaria kunyarira mundu haro na kigiothe irreconcilable differences ni kugatia maundu matangi gwithanika kana mutangiaririria yani ni mwahitania no nducio muti ona uoke mutigiguana iwe ni willful neglect ni gutiganirio kiendaga no atiganirio riu muthuri uyu ni arenda gutiga mutumia wake no ni arenda kuonania wira wa maundu macio ekeirwo agithie muthuri uyu arakomaga mutumia wake njire gukoma bedroom gwa ciana kuga gikira CCTV gera CCTV ikonaga atiriri tukumditorori nderumu ire ngiri mutumia wakwa ari mararia nao nura muhurira thimu agicoka agikira agithie WhatsApp agitap kugerera private investigator aratwara uiro ucio igoti-ini arari na 68 pieces of evidence ati mundu ni maragia na ngania WhatsApp ciake ni cici recorded messages recorded phone calls ararirwo ni igoti ritingitikira wira tocio tondu uoete na njira ire tagirire ni uragararire kihoto kia privacy ya mutumia waku tondu thimu ino ni yakwa Kamau mutumia wakwa ndagiuka kuya thimu yakwa ndagirire kuingira thimu-ini yakwa ndagirire kumenya guthii guthuthuria tukwaragia nao ati nigetha gacihuthira igoti-ini igoti retigaga wira wa muthemba ucio na igoti rirauga wega atiriri tathikiriria Modromia rapita gwetetera kaiga atiriri the hiring of the private investigator saying it was within the law and all the evidence he had gathered was lawful and admissible. Justice Murima wa igoti rinene ria bururi araugire atiri na kama ni godad mataririe it cannot be the norm that every Tom, Dick and Harry can do as they please in obtaining evidence. Wone kugatia kama u ati it cannot be norm ti undu wa kawaida ti undu ngetekirika ati mundu wothe tuginya tukurugutia no tuthie tugiethaga ki evidence kana wira thimu-ini cia mundu there must be order in commanding both in public realm as well as in private affairs. It is that order which is dictated upon by the constitution and the law. Taura ati uhoro wa guthi kungania uira ndukoragwo moko-ini ma mundu kiumbe ni kana we private kana utaga thirikari ni kana utaga kwa mundu kiumbe kana private sector mundu wagirire kungania wira ni muthigari muforithi niwe mwitekeria ni watho ti mundu ungi o wothe riu kurathire ata mwisho arerirwo atiriri Justice Murima said mounting CCTV cameras and recording devices in order to record another person's private conversation and movement unless legally permissible ukoro hetwo ni igoti rutha rwa gwika oguo kana wikoro wi muforithi mundu muhe rutha rwa gwika oguo is not only unquoth to kwaga gitio na kwaga mitugo but
least expected in the current constitutional dispensation kundi kuna watho nikugo wiro cio nirateaneirio ni acaria wiro ungi koguo a declaration hereby issues that the respondents action of secretly ugu arekire na gwika maundu macio mothe the respondents action of ona no athitangwo ararutire wira wa tuhu na no athitangirwo wira ucio wothe na watho wa article 28 ya gatiba ya bururi 31 na 50 sub article 4 of the constitution koguo Kamau wenda kumenya ti mundu wothe wagire guthi kuingira thimu-ini ya mundu ni kwagarara kihoto giake kia gukorwo mundu othe ngi gukorwo egitiritwo privacy ni kuga atiriri na andu mamenye haha Kamau uyu ni watho guka kuingirira maundu makwa ma kimucii ni unite watho he kindu wagarara guka kuoya maundu makwa wege mbica cia andu akwa kana mundu wakwa kana maundu maria njikaga ni makwa ndi private ni wauna watho na no uthitangwo haya koguo gicaria wira wa muthuri wa kana mutumia yaku ndukageri gucaria njira iria itari cio bio ne evidence yo yakuga ni cruel na kino ndugathie ati kurekodia tutware ma recording ma thimu nona kabisa ke ha muthuri we haha kwa gathoni ore acoberiria thimu ya mutumia wake na aretua ndari hau nona ararora ora niki urandikirwo na ikorokitio tumewa nigetha athome wega niki marachati nao Kenya bejuria atiriri mutugo muru muno Kenya miwani ikoragwo ya gutetheria mundu ki kuona wega na niki kiratuma ikorokie miwani ndona ndikana ne bicago giko ati kwiromeke o no kone models no wona mutugo ucio wa muthuri ucio ni mutugo moru muno gucuthagio gutindaga ungarage ngingo thimu ya mutumia ne ya uramiuria kine yake tiganai na maundu matari na kuria mari tuthie page 21 wa maundu mamwe na ne landmark ruling nona landmark ruling ne kugatiriri mundu rongi ugathi gutwara ate evidence te ndegetikirwo ni uthi na evidence ingi njegega na ndumi obtainite na njira ya thiri ete ni mundu uthiete gacaria akurumagirire ati agakwira ni ngani uramuonire aca ni uthi wikorerere ariwe ungithie Nyeri Njoroge ri page 21 okay ni ugukora ni kuri dagitari makire kuo andu Nyeri kuratuika murimu uyu covid ni nyinge muno Nyeri na kuratuika nundu wa crowding especially at funeral services na andu kwaga gufuata mawatho maria twikireirwo andu makanitio guthie mathiko especially counties twerirwo cia Nairobi ri mutigio kira andu 30 kana 15 kumwe na kumwe ndiamenya kana mathiko kana ni ohiki no rurathi wakora mathiko ri andu makimaniriirie atia uguo Governor Mutahi Kahiga governor wa Nyeri attributed the increase in coronavirus infections to negligence and failure to comply with the guidelines set by the Ministry of Health. Nyeri andu matirarumira kwaje nona mathiko-ini matire na kiria ni magite gufuata mawatho ma covid kuria Nyeri na nikuo minister wa gima wa mwiri oimete na guku wira-ini ona kuo twina andu ingi muno akuma Nyeri na matirarumira mawatho ma covid nikio waigua ati Nyeri town Njoroge hospitals in Nyeri have run out of isolation beds following a drastic increase in coronavirus infections. Murimu uyu ratabata nyeki kuria Nyeri riu ri mwaki wa nyeki na gugu wagweta ndia tutukania uhoro cio wa Nyeri no ngiwe Murang'a no guo wa Nyeri wagweta ati kwina gutiri na pipe oxygen gutiri andu ni marakimanira na murimu ucio ni utambite na njira nene kuo riu ri na kuo Murang'a ungithi page ye ngirumireire ri o icio cigie covid dawa cia ARV hau kona ini ri ni iraiywo thibitari-ini ni iraiywo niki ni tondu dawa ici ni irahuthika kuhonia mundu murimu wa covid kana ni gwachikire ni irahuthika tene ri Murang'a South Police Boss Anthony Keter aigite dawa ici cia pills which are distributed free of charge in public hospital are now retailing at between 30 and 50 shillings ni iradio katika ciringi 30 na cigire kuheanwo tuhu ni iradio ni tondu kumwe andu ni macokete makaigwa ni irateithiriria ki korona murimu wa covid na riu menya ni iragite no rikana hende iragite thirikari magite kuiguana na aria macirehaga kuma kuria Mombasa riu ni iraiywo yani kwina maundu maingi mo marekeka thibitari-ini na no nginya turore uhoro ugima wa mwiri Kamau ugima wa mwiri aya asante sana gwiciria ngathiti yo tumekinyia hau nigetha tugene hinda ria kumuramura the standard undu muna kwaria na mugeni witu rucini rwa muthe etagwo John Bogwa Honest wa kuma Bahati constituency Nakuru County.
Yes, ukadate. Heka udogo neta kanini. Heka udogo neta kanini hako kama network kagiteithia andu megi uhoro wa riri wa wira. Page 2 yeah akadikireta my network. Okay, page 2. Na ukiandikwa mundu akiandikwa wira wa bereri. Ngithi my network page 2. Yetu ni gukora riri my network page. Ni gukora my network, ni gukora page 2. No hona ni ukinyire page 2 my network. Coka thutha ni gukora my network. My network so kat thutha atenda ciari ukora my network na my network page 2 nona hau handikitwo maundu ukiaje kwandikwo ira itaria bereri niki kingiwagirie kuratiga mbeca taru ndingi makandikwo ira itaria bereri ni mariagwo mundu ekwanjia ha wa bereri umenye ni waima college no waingira wira-ini guko ni gutigaga itherũ rĩrĩa mundu arari narĩo rĩa college watiga itherũ rĩrĩa murari narĩo rĩa gutinda ati mwathie ndunda responsibility ni ingiraga no nginya wanjie kumenya ati riu haha ri wira ngokwira ro gukethi na acara guku ri no nginya wibange uke uri gukinya guku undu ucio ngi no nginya wanjie gwiciria uhoro wa creativity anjia gucaria maundu ngiteithia tiga komba kurora mbeca rora kana wira ucio ni urakuongerera kiundu tondu no korwo ni wira wa gutwara wira-ini ungi wira wa mbere undu ucio ngiri anjia kumenya management ikoragwo ihana atia anjia kumenya no ngikwira uu na no utangikwira uu undu ucio ngiri anjia kuonania passion kamau andu ingi makandikwo ira rita ria mbere umenye ni waima college kama utarora mwana arari university kuri university ndaroragio maundu maingi ona arathi ya kirathi rirenda by the way college university to nginya thikirathi tiga kaingi ni kuri thukuru cia private kaingi ukoraga ati no nginya master 10 aingi mundu athia kirathi riria renda athiaga hindi ya kati guko wira-ini no ugeti uguka rucini ne uko igato haya no uke wanjie kuga atiriri ni ndirenda gukaga thaa icio acha doge yu time management skills wira-ini ri uguthi na uria wathitwo haya ungithie taru gakoraga machine rio nengeretwo rira ikare ke break agari thithi korwo we creative uhote kumenya kuruta thia wira nayo haya ungenengero microphone no kona ni rako githite o create no handu ngimihithaga handu hakuga ni rako hinya kiria haya knowledge on management thithi wego kamenyaga no ngikwira na no tangikwira yes kwi mundu tangikwira undu yes na kwi uri ungikwira na kwi ungikwira umenye hau ndungeraga ona ndungicokia na kwirwo urerwo na njira ihana atia very good to kwirwo ta urerwo na njira ihana atia yes tutenderia hau kana get off my back silent gatha cia mwanya ni ndu wa guthina mbere gwikara nithio ni kahinda ga kurora ngathiti ya The Standard kamawe The Standard wa guthomaga eno ya Business Daily kaundo kanini ndakora ati billionaire who rides on a boda has a pair of office shoes etagwo Narendra Raval mwene kabuni eno ya mafati amarem kaneriko ile toatea Mabati Rollins Narendra no akabuni ire to wealthiest people in Kenya eno athonde turete makire machi 50 billion ndari wallet ndakuaga wallet kabuni yake ndandikitwo ritwo no ni mwe wa dola togu guko na rauga mbeca ciake ni andu ake aria mamurutagira wira aretwo Narendra Raval one of Kenya's wealthiest people agano wa Devki ni Devki yes Devki rauga ndakuaga wallet na rimwe ni atigaga ngari akoya nduthi ni atiganaga na Mercedes yake akoya nduthi aguthuke haria arenda guthie no undu ria wakigenia makiria rauga mbeca ciake ni andu ake utonga wake 3,500 aria marutagira kwa Devki acio ni utonga wake that's good twende The Standard who's behind BBI errors andu ingi mundu agia tobesa tonini ri andangireka twarie guku no ucio noigua nginya arathi na boda yani he's him uri Njoroge twinawe tu haha ithueri
riu rira wauga andu amwe mage tubeca tunini who is behind BBI no itore BBI re either the Building Bridges Initiative law change process was managed so badly wa mbere no ukorwo either mutaratara wa BBI warutithio o uguo utari na mubango mwagiriru or someone is playing games kana mundu mwenera atuthakira koru or a major sabotage is underfoot kana he mundu randa guthoga yani ni mwega no mundu renda guthoga as it emerges that there are multiple versions of the Constitution Amendment Bill throwing everything into confusion. To nikumirite ndeto atiriwo na to BBI tiemwe kwina nyinge kana kwina BBI no BBI iria na riu nducio watuma maundu mothe maharagane na kurigwo ru ni atia wega riu gutiri mundu ramenya ni kugwake kwega ni kurigithetie ni mekeyumeria andu a BBI magitwira niki kirathi na mbere IBC ni atwarire BBI kuri thirikari cia counties raiga ya twarire kiria yareheirwo ni timu iria yarogotete ki ici inge ciacokire kwariririo ri ni iriku mwarimu uyu tuthi page 12 mwarimu uyu woragire muthuri wake areto Jane Muthoni riu tigocira riu aracira page 12 page 12 already ni athiete mbere ya jaji na jaji akoiga atio akaruta wira wake we ni ugithitagwo Kamau uthiaga ukaiganie tinie nake jaji nake prosecutor agakwira atiriri we niwe uiro gakitemanio metha-ini Muthoni ari principal wa Ishashiri Girls Secondary School muthuri wake Solomon Mwangi nake ari o principal wa Keru High School ire kuria Keru yenyerekana ya Murang'a aya marauga nyeri nao agojahetia Keru ni Murang'a riu Muthoni agikuwa ate Mwangi muthuri wake ni atumite ndugu na muiretu wa M-Pesa Mwangi ni urona hau uyu ro muthuri ucio wina thuti na tai Muthoni agetha andu atatu makorage Mwangi andu aya atatu magituika makaba makinengerwo ciringi 50,000 ukorage mundu Njoroge wa Githinji na kwaja ni andu atatu magicoka makiro mwarikia wira ni mukugira balance ona ntobe coke thutha hanini ona tare rangi ya kuraga murumeri ni ambite agacaria andu acio akamanengera ciringi 100 mathi morage mutumia uria wa Hario Thaya ucio uria kiria-ini police station hau akwina Equity Bank re mutumia uria kuratika mari ndugu na murumeri mutumia ambite kuhea rumia ya besha kamera atire abe muthi morage mutumia ucio mathi makora hena borithi hakuhi na hena Equity Bank na hena CCTV camera makiona undu ucio ndugikatia ukerwo despite not getting the job done they receive 100,000 from Muthoni who says she will find another way to deal with the woman nwanyita ati todo ngomutumita muthi mukarikiria mutumia uria no todo ni kware mari no ngomunengera bieto wira ni mugugithiete ni mukurutete no riu ni ngumenyera ngondiri nake ta imagine maitire Mwangi na muhindo mamuikirie mutoka wa mundu retoka riuki makitwara Mwangi kahua-ini makimuita na mihindo uyu Muthoni eroreire muthuri wagitwo na mihindo no ndirakena atiriri the four ucio reto Muthoni Kariuki Njiro na Ng'ang'a ri they later met maremwo ni kuria maremwo ni haria kiria-ini ri they met in kiria-ini at a bar in kiria-ini Muthoni says she plans to poison her husband ni amera ndona atiriri reke ndimuhe poison she tells the three she will call them when the poison takes effect koguo mari moka ari amuhe poison ire makamuite hours later Muthoni revises the plan saying the poison wouldn't work anyita koguo ejire gacira koguo poison nikekatia nikarema kuruta wira rugo rumecirire uguo ratwira makiciria magire mutheo uyu haria Darugo Thika Road akiuma thini wa ngari yake mena muthuri wake no nionekaga dazed kama ni kuga ati nioneka nduri sawa kurigoya nito rigoete Mwangi is burdened into Kariuki's car no na kirutwo ngari agikio ngari ni moka imagine Muthoni no amurutana kou amurehe ginya haria Darugo no ni aroneka ndari sawa ni arigoire mamuruta ngari mamuikia ngari ningi na mathi kahua-ini kundu kwina gicamba ya kahua we Ng'ang'a ties a size rope riu hani ho gukinyetie akiha mukanda ngingo
athuthuria ri ndetigira investigators yes athuthuria mathuthurĩtie tũtikĩhota gũtarĩria tũtaimu tũtũ tuothe nĩ tũingĩ no gũthuthurĩtio ndagĩka kwa ndagĩka no igua atĩrĩrĩ haha rĩ arutwo ngari-inĩ ya Muthoni rĩ Muthoni atigirwo ngari-inĩ arume mathi mageke atĩa magĩthi kũmũita Ng'ang'a and Kariuki drag Mwangi to the plantation, cover his head with a gun bag and hang him. Nigua mamo ikira gikunia mamo shuria. Kariuki and Ng'ang'a visit the M-Pesa shop and buy sodas from the woman. They later tell Muthoni it is not possible to kill the woman as her shop is closed. Nitumire na kuria haha mamo hangire from a tree mamo shuria muti iguru Ng'ang'a removes his gumboots and wears Mwangi's sport shoes. Nona Ng'ang'a uyu mamo itari egukite na gumboot aruta iratu iria cia sport muthuri ogwetwo Mwangi egwikirite na me uyu aciikira then and Kariuki walk back to the car and find Muthoni and Jiro have driven off. Na irari ruciro rakianjiriria ciro gikiambiriria mwiro woneka Muthoni kuratuika wetiwe oragire but niwe wabangire na ni murihi na riu kuohwo ni undu woguo reke ngwire tiga uguo Kariuki is arrested and turns into a witness for the prosecution. Kariuki ri thirikari cianjitire Kariuki kira thigari atiriri we nireke nduike muira wanyu muira na nunwe waheana ka uhoro karugano gothe kuma kuria kiria-ini nginya handarugo na uria mutheoragwo riu mutumia uyu mweri 18 mena mwanake uretwo Isaac Ng'ang'a mweri 18 hindi ria andu ajunja magakorwo magikarira githurano kiao niguo nake Muthoni ageka atia agakorwo agitue kuneo sentence kama una uti kindu kiuru reke ngwire ta gweterera fate ni urona guikara thi wetereire itwiro ni umenyeke ni wambete ni ukamenya ni rohwo kana ni wihitie gweterera kukwerwo muno to the page 21 MCST akenu MCA ni arakaru we no milioni cigire maraneagwo cia mutoka MCS page 21 cirakirego 30% digo tino ginyarere ho gotiri hindu ngineo besha o ciothe kana ni kumuka huro wa gwira handu kana ni broti wendia handu wita broker besha ciothe ciingira account-ini yaku ri KRA no ginya yoe 30%. Riu MC marakirirwo account ya 1.4 million KRA ni renda 600 he MCA wani yo milioni igiri ciringi 600 no ginya ihurio ni KRA tharo na gutire MC utari mwikirire bia andu arume na bia wona maji akorakara wona MCA wa kwanyu ni mwikirire 1.4 million no ruti amereirwo igiri ni ruti kwamba kugurwo gitingini 30% ya milioni igiri niki ni 600,000 ni ticio icio matigokeka atiru mundu ndagitumira 1.4 million ikonya MCA wakwa na covenant stand wa wajiko wako ya gwito ikino kogo wina 1.4 gatheru wa mai wa mukorwa-ini njiri wa wanjira wa kabaru wina 1.4 stand unge wa agothi gaki mo fire wa kayole wina 1.4 ishagaki 1 wina 1.4 aya mudogo eto gaishajiro etagatia Moses Murege wa gaishajiro yes yule kijana wina 1.4 na wa mso waka kwa kagondo-ini kwa wamsono waka gondo-ini MCA iko gitoi American boy wa kore amukorwa-ini ini ndamuona wina 1.4 na shege wa ngara 1.4 aligitwo mau matandatu no ndu 1.4 ni igwika ati 1.4 ni mundu ni akugura marara kana marenda atia tondu they are angry tondu marauga macokerio tondu merit mabangite mundu abangite igiri no riu ri yombokaga na kirekete atia maretia kana ehuritie ambai muo ichi muria runene ri ndaruriagira ambai muo icironeka wanu jeroga icio kina milioni mona ngiri magana mana ri itocenjia itegubangire ri na tithire ri mbeca nyingi yes cio giko undu koguo MCS milioni mona ngiri magana mana nigo gwakira na kanyumba ni bathake nacio ni mbeca nyingi muno it's a lot of money yes ni mbeca utangithaka nacio koguo MCS aito ni andu mena mbeca ona etagwo te Dr. Bae wa Kabathi Kabathi yes ata iko 1.4 ona Wanango our friend yes wari kivi akaisho gani acikorera na ihenya tondu ndarakire kuo
kuma 2017 no Wanango Wanango taru no na Wanango mbeca icio ekuhũthĩra na andũ arĩ kivi ciake gũcina nĩ mũtana Wanango ataki nderirikanaga we aririkanaga andũ arĩa atungataga nĩ mũtana mũno ndĩmũĩ na nĩ akiragia ũtana wake ndĩmũĩ akeriganĩrwo nderoraga we na nikio wonire nginya gucoka gwake ri kwari kuhuthu nginya na kiama kia TND Wanango ni mutana Wanango uta taru is 1.4 ukora no cihane ciothe mutana muno turore pulse kana tuthie bahati kenya virira ka heke twahituka tondu hena ndaika cigana tenda kindu ndaika 5 kedore kana heke tukorwo hitwa twatiga yaithira mumera gwate hindi ino Saumu Makbul Ismail wa Johi Saumu Makbul na ni atukenirie muno wa Johi maundu maingi marandona haha ri mothe watariria ri mothe by then ndona turemurehe ringi Saumu ucio wa Johi marikia Saumu Makbul hari go ciana tuthie pulse ndona heno twariganirwo kana twatiga na page ya mbere ina mundu retwo Ashley Omondi ri hena miaka 23 ekirite gaka ni ka leather ni dio kadress gaka ni ka leather I don't know agana na nekirite tunyamu tatu twako na ga Kenya na ga Kenya tutitoreka na heno ndoge tugikorwo tugiona no kanya mwaka kedagio bia cigana acha kata kijera kaimaga thate katari kata ni gucamo no kanyamũ gaka mũndũ akwendeirie wega rĩ utamuhinyĩte yani umutigeire kindu rĩ kanyamũ gake nda ciringi 100 gaka utamuhinyĩte no kenda kũteithĩrĩria kana kũkũria wĩra wake no umutigire merĩ nĩ makiria nĩ nyingĩ tigo ndĩraiga atĩrĩ ndũnenda gũkũria mũndũ igana nĩ rĩega kaĩ wĩna mbia nyingĩ atĩ cia ũthiĩ ũkĩheanaga na ũkũrie mũndũ igana mendagia igana nĩ ndĩmagũragĩra na ndekĩria tũnyamũ tũtũ ndona Uhuru na tuo nĩ president ndonire nĩ ekĩraga na nĩ kega mũno ga kuonania kũrĩ ũrĩ ngĩtũgũra ngona tũingĩ nĩ ga bũrũri wa Kenya ti ka mũndũ kĩũmbe nĩ ga our country na gatituĩkaga gaka no gaikare ha rĩu gaka kana mĩaka igana kuma 2013 haya ikarete na tukuma 2013 miaka mugwanja ina no gwe ene gaturaga hau haya na ni wega kega ukondo ucio thaka ya ndeciria horo wako ni gukoko ni gwatha I'm a very patriotic Kenyan riu ni na ni cuma yo ne ko ndia moko cuma yo ya tha riu ni nyada anyway ena tunyamu tutu uyu na aragitwo Ashley Monday tuthi na mbere ni ndona hena mrembo ugutuania gwikira nguo kuringana kuria mundu arathie gatagate ni mrembo umwe aretwo riri aretwo Ruth Odhiambo aretwo Odhiambo wira uria arutaga ri Odhiambo ni mundu meka ni mutumia ngucira ni ria surname tondu korwo ni koni riake ngigitwo Adhiambo Adhiambo uyu aretwo Odhiambo ngucira ni surname ogwo oiga riu ekirite nguo kuringana na ni kurathie koguo riu ha mundu angirora ri ni ekumenya akorwo ndathie happy akorwo ndathie kanitha akorwo ndathie kuna gukuringana ni kundathie riu koguo nguo icio ciothe gutire nguo njuru gukuringana ni kureka atia urathie njoroge uyu ni Mukenya ni Mukenya mundu uyu aretwo Ruth Odhiambo ndahana andu wa guku Kenya we niki aya kai bururi uyu kuri andu athaka muno bururi-ini wa Kenya na no thaka uringanaga na no urerorera na maitho maku marona ki naguo ni wacira the eyes of the beholder eno ena mubuto ri nona akiri uhoro munene iyo ena mubuto arugamite ni ikire bicha njaga muno riu ningi agithie office ri nona no ekire no ena skirt ya checked na blouse ya light blue haya agithie dinner ri riu no agikire ekirite no etari white ino ni cream ino ena tumecurio twere tuge ha githuri kianda-ini haya agithie handu happy ri no ekire uguo denim kana angikorwo arathie date na boyfriend yake kana mundu wake ri no ekire no mwisho
ino ĩ mũcobio koguo kwaringana nĩ kwareka atia na no megũkorwo makĩonana nake nĩguo yes na njuĩrĩ nĩ wakĩona kũmĩthondeka ũhoro wa kwenja njuĩrĩ na kũndaĩ njuĩrĩ rĩ we in fashion we in fashion inyothi rĩu nĩ irarĩa gũkĩra saluni tondũ marenda gũthiĩ gũthondekwo ĩnĩ na nĩ goro kũndaĩ gũtirĩ kaũndũ ke raithi nĩ tobeca nĩ ũkũigĩrĩra nona rĩu mũndũ ũcio ekĩrĩte nguo ithano koguo kũringana na 5 occasions koguo njĩra mũndũ atĩrĩrĩ gũtirĩ nguo njũru kũringanaga wathiĩ kũ na wathiĩ kuona ũ na mwĩna ũ. Asante sana. Ndirona ũndũ ũngĩ ngathĩti-inĩ tũthiĩ bahati rĩu. Ngwĩciria na ndirona ũndũ ũngĩ ona hanini. Tũrĩkĩrie hau taguo wakiuga. Na nĩ ithaa rĩa thaa igĩrĩ tũgũkorwo na ũmemerekia mũrĩhĩre nĩguo ĩtagwo sponsored content. Tũgũkorwo na mũndũ wĩtagwo Kinyua wa Iratũ. Andũ aingĩ nĩ mamũĩ Kinyua wa Iratũ nĩ wa Maono Lands Limited. Nĩ kwa gĩtũro ũhoro wĩgiĩ maũndũ ma ũgũri wa thũgũrĩ cia mĩgũnda na thũgũrĩ cia property. No we ithaa rĩrĩ ndĩenda ũndũ arĩa nginya kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru. Kaunti ya Naikuru tũgũcemania na mũndũ wĩtagwo Honest. John Honest. Bogwa Honest. JM Honest. Na Honest rĩ. Yes. Ekire ũguo makĩheo wĩra nĩ athũngũ makĩrwo maheane kaũndũ imeke kaũndũ gũkũ ndirakũhe kaũndũ njoe gake tondũ ndekĩte research maheo wĩra rĩ he mbeca ciatigarire ngiri 40,000 yes 40,000 ciatigara rĩ akĩrwo rĩu we rĩ akĩra andũ arĩa marĩ nake tondũ arĩ mwasigi nĩ tondũ rĩ acokie cege makwĩra kaĩ mũkĩigua atia kaĩ mbia icokagio kũrĩ athũngũ na nĩkuo mbia irĩ gũcokia kũu gwake nĩ kũgatũmire athũngũ mamwĩte kĩ mamwĩre you are very honest man matieciragia nginya nĩ mũkenya ona mamũragia are you a Kenyan akĩmwĩra nĩ choose gũtuĩka honest na tondũ nĩ ndenda kũmũnyita ũgeni reke ndĩmweterere hanini nyambe thome ndũmĩrĩri igĩrĩ nĩgetha akorwo aingĩra ũgĩthiĩ kwĩ ndũmĩrĩri nĩ wega agĩithĩka mũno wa Mbũgũ wa Kanoru yes kuma kũrĩa Mathĩra Nyeri County geithĩka rũcinĩ wa Mbũgũ noguo wandĩka nĩ weka wega nĩ tuona ũrĩa wandĩka ndũgũthoma ũguo andĩka nĩ ngũnengera kata amũtweet back amũcokerie nĩ ũgũcokerio nĩ kata haya mũndũ gwĩtwo wakiri Kĩbico kana daktari stroke wakiri Kĩbico raiga atĩrĩrĩ maũndũ ma BBI gũthire tũgĩcokanio tũgĩtwaragwo tũkĩragwo ũrĩ nĩ manatũma andũ mage na mwĩhoko kana mage mwĩhoko na nĩ kwagĩrĩire gũthuthurio wega nĩgetha Kenya mamenye nũ ũcio rathoga kana ngoti gũthoga rĩ nũ ũcio wekire mahĩtia mau kana nĩ mahĩtia marĩa meragwo atĩrĩrĩ error is human haya kwĩna mũndũ ngĩranjĩra etagwo rĩrĩ Mwarimũ Jagon Kĩrurĩ harĩa hakuhĩ na Kĩrĩa-inĩ taũni ũgĩthiĩ Kangema anyita okay haya reke ndĩkĩrie hau nĩgetha rĩrĩ thutha mũtheri mũgũkorwo mũkĩnyitanĩra na mũndũ gwĩtwo John Honest na nĩndakwĩra ithaa rĩa thaa igĩrĩ gũkorwo nau mũndũ gwĩtwo Kinyua wa Iratũ mũgĩcira ũhoro wĩgiĩ ng'ũndũ tondũ nĩ ũmemerekia mũrĩhĩre asante sana tita gũkũ Kumagwo thank you very much